Rĩrĩ taũni cia Kĩrũgũ ya Kutus, Kagio, Sagana, Kĩanyaga, Wang'ũrũ na Baricho irakũra na gĩkĩro kĩnene, gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nĩarugũrĩtie tabarĩra ya gũthũrima mburoti ciothe mataũni-inĩ maya na nĩguo gũkũranĩria iria cia mũingĩ na iria ciĩgwatĩirwo mũgarũ wa watho. Waigũrũ akiuga atĩ muoroto wa thirikari yake nĩ kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ, mũbango ũyũ ũgĩtigĩrĩra atĩ ene mburoti nĩmegwatĩire kĩwatho. Nĩ gũka cleanse register ĩyo kana kũmĩtheria nĩgetha twarane na ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo kũbuana. Tarĩu Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mabuku marĩa twĩnamo maronania twĩna ploti 23,000, no ploti icio 23,000 ũngĩrora tũtina ploti ta icio on the ground. Koguo ũndũ ũyũ ũmwe ũgũtũteithia nĩ kũgeria kũmenya ploti iria twĩnacio hasa namba yacio nĩ cigana. Agĩtongoria mũbango wa minista wa mĩgũnda Reverend Samuel Kajambe augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũrana ene mburoti, kuona atĩ aikari amwe matigirwo matarĩ na maratathi nĩ thirikari cia mũthubarĩ. Nĩ tũrĩ na mũtaratara wa kũgeria gũtonyia na kũbacĩrĩra wega na gũthondeka ũigĩrĩrĩki wa kũiganĩra wa maploti, na gĩtũmi nĩ tondũ thĩinĩ wa gũkũ Kĩrĩnyaga ũgũkora kwĩ mĩgũnda mĩingĩ yoirwo nĩ kanjũ, na mĩkanjũ moya mĩgũnda ĩyo miaka ya late 60s na 70s up to 80s, mĩgũnda ĩyo ene mĩgũnda ĩyo nĩ marĩbirwo na mĩgũnda mwena wa Mwea. Gũkinyĩria rĩu thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩhotete gũcokia mĩgũnda ĩka 800 ya mũingĩ ya mũigana wa ciringi birioni 1 na iria ciĩgwatĩirwo nĩ andũ. Exercise ĩrĩa tũrekaga ĩrarĩ thaka mũno na tũrakenirio nĩyo, tondũ tũrathiaga twakora mũndũ arũngi mburoti-inĩ yake, twakora mũndũ arũngi mburoti-inĩ yake tũgĩceka ũhoro wa barabara, ũhoro wa njĩra cia gũtwarĩra sewer line ya kĩoro, na nĩ tũronire guothe gũtirarĩ na commotion ona ĩmwe, tondũ maũndũ macio mothe nĩ tũrori na tũrona nĩ mega na atongoria tũrarĩ nao. Aikari magĩtũgeria mũbango maugĩte atĩ rĩu nĩ mekũhota kũgacĩrithia mburoti ciao hamwe na thirikari kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere na waki wa mabarabara, mĩtaro ya gũte gĩkoro hamwe na mathukuru na mathibitarĩ. Tondũ taũni yatuĩka kaunti, taũni yo nĩ yendaga cioro cia maĩ, mĩberethi ya maĩ, sewage cia maũndũ maingĩ. Nĩ mũronio atari kuna sewage ĩrathondekwo nĩ thirikari ya gũtwara kĩoro kũndũ kũraya. Kĩoro kĩu nĩ kĩrendeka ploti ciothe na thuba ithondekwo mĩberethi ya gũtwara cioro kũringana na kaunti ĩrenda. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.